Itũra-inĩ rĩa Mwiki kaunti-inĩ ya Nairobi, ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ũratũngana nayo tũcocoro-inĩ. Mĩtũrĩre ya andũ ĩtũgũgĩtio nĩ njohi ĩrĩa yohete mĩtũrĩre ya aingĩ na gũtuĩka mũigua kĩronda-inĩ gĩa kũgũrũ gwa thirikari. No mĩrebi ũrona mwana thaa ithano cia mũthenya nĩ arĩirwo. Arĩire rĩ, arĩ thũkũma rĩ. Tũgathiĩ hathara he bũrũri, input ya productivity ĩgathira. Kũringana na aikari, njohi ĩrĩa ĩratururia mũingĩ na makĩria andũ ethĩ nĩ ĩrĩa ya thogora wa thĩ, na marauga yendagĩrio kũhetũkĩrio mĩrango ya thutha ya irabu imwe iria cihetwo marũa na kũngĩ ona ibanda-inĩ cia kwenderio irio. Nĩ tũcoi twĩho atĩ mwanake ena 50 nĩ mũtongu mũno. Atonya kũu ndũya gũthiĩ etiga kĩbaũ. Athuri gũtirĩ maranirwo nĩ cang'a ĩyo ya mbaũ cuarĩ. Na handũ hoguo rĩ mũthiũke mũtũtharĩre athuri aya. Aikari aya marauga ti rĩmwe ona kana merĩ manahũra riboti kũrĩ honge cia ũgitĩri, no gũtirĩ makinya monaga magĩkinyũkio thengia wa gũkorwo arĩa marugaga ona makendia njohi ici nĩ moĩkaine. Ũrĩa ũrendia aroka kuma kũraihu agoka gũtũrugĩra, no thirikari ndĩroya ikinya. Hei kĩrabu kĩna hagĩkomagwo mũngĩthiĩ mũngĩigua tha muone ciana ciakuire tene ithiaga na magũrũ matethambaga matarĩaga. Wathiĩ thutha wa customer aya maranyuire no nĩ auga njohi ĩrĩ o hau ndĩhingagwo, no borithi nĩ mathiaga gwĩka atĩa? Ndĩna license ndĩhetwo nĩ kaunti kĩrĩa ya cooperate, no borithi icio nĩcio cithiaga cikoya mbeca hau. Marũrũ mao makĩambĩrĩrio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũmwe itũra-inĩ rĩrĩ, ũrĩa kũringana na aruna ake arakuire thutha wa kũnyua njohi mũthemba wa chang'a, na mũratawe agĩcũngĩrĩrio kũguthũkio thibitarĩ. Ha 6 matanga nĩ marathiĩ na mbere nĩ mũndũ wa njohi wakoragwo nĩ njohi. Mwiki tũtininaga wiki igĩrĩ gũtakuĩte mũndũ wa njohi. Nĩ twarega gũthikana igũrũ rĩ njohi. Mheshimiwa Rigathĩ Gachagua, tafadhali Mwiki ĩno nĩ cooperation. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ maabitha a borithi gĩcigo-inĩ kĩa Embakasi ya gatagatĩ mahithũkĩtie rita ngiri 3 cia njohi itakinyanĩirie ikĩro nyũmba-inĩ ĩmwe kũrĩa ĩrarugagĩrwo itũra-inĩ rĩa Kayole. Tutaendeleza hii operation kwa kubomoa hizi manyumba ambazo zinatumika katika kutengeneza pombe haramu. Mwĩkũĩrwo mũnene wa ũrugi wa njohi ĩno ĩrĩa maabitha a borithi maugĩte nĩ mũthemba wa Busana Chang'a nĩ arĩkĩtie gwĩthara no nĩ arethanwo nake. Rĩrĩ mĩhang'o ĩnyitithĩtio thing'a ya kũhĩtana na ũrugi na ũthondeki wa njohi citakinyanĩirie ikĩro. Aikari a Mwiki marĩ na makaya kũrĩ thirikari makĩenda gĩcigo gĩkĩ kĩmũrĩkwo na kinyi, makiuga njohi ici irarugwo ona maitho-inĩ ma maabitha a ũgitĩri. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.